Thengia wa moritũ marĩa makoretwo magomeire ikonomi ya bũrũri wa Kenya, aingĩ a Kenya makĩoneka gũthithinio nĩ ũrugarĩ wayo, ngarama ya mũtũrĩre nĩ kĩro kĩa kĩbũgũ turuma igĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 6.8 nginya gĩcunjĩ gĩa 6.6 nĩ kũringana na riboti ya ũthuthuria ĩrĩa irekereirio nĩ rũhonge rwa ndariri rwa Kenya National Bureau tabania mweri mũhĩtũku mĩhang'o ĩrĩa makoragwo magĩtabania o mweri. Maya mokĩte rĩrĩ a Kenya makoretwo magĩtetia kwambatĩra kwa mathogora ma bata ta maguta ma ngari hamwe na irio. Ndũmĩrĩri-inĩ yao makiuga atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 5.9 harĩ igana harĩ mĩeri ĩna ya mũthia ya mwaka ũyũ ũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 4.3 harĩ igana. Oho, ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgwĩte na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana kuma gĩcunjĩ gĩa 9.1 kinya 6.6 harĩ igana ũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku wa 2022, ũndũ ũrĩa kũringana na riboti ĩno nĩ kĩonereria kĩa kũgacĩra kwa ũtonga wa bũrũri, makiuga ona indo cia kĩmũthingi kũgwa harĩ mathogora macio. Nĩ ithabu rĩrĩa nĩrĩo rĩa thĩ mũno rĩa kwambatĩra kwa ngarama ya gatagatĩ ka mweri wa kana wa mwaka wa 2022 nginya mweri wa 11 mwaka ũyũ na 2023. Tũhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Kajiado, itũra rĩa Kitengerana nĩ atĩ aikari a gũkũ itũra